rĩa kerĩ tũkũrera thĩinĩ wa ibuku rĩa Johana mũrango wa 9 kwanjia 1 kinya kamweri ga 9. Johana 9 kwanjia 1 kinya 9. Namba cia kuona na ihenya ni 12:17 na nĩ ngũthoma. Ningĩ akĩhĩtũka nĩonire mũndũ watũire mũtumumu kuma aciarwo. Nao arutwo ake makĩmũũria atĩrĩ, Rabii, nĩ ũrĩkũ wehirie nĩ mũndũ ũyũ kana nĩ amũciari agĩgĩciarwo mũtumumu? Nake Jesũ agĩcokia atĩrĩ, mũndũ ũyũ ona kana amũciari gũtirĩ wehirie. Aciarirwo atariĩ ũũ nĩgetha mawĩko ma Ngai monithanio nĩ ũndũ wake. Ũndũ kũrĩ no tũrute mawĩra ma ũrĩa wandĩkirie, tũmarute rĩu kũrĩ o mũthenya. Ũtukũ nĩ ũgũka, gũtarĩ mũndũ ũngĩhota kũruta wĩra. Hĩndĩ ndĩ kũu gũkũ thĩ nĩ niĩ ũtheri wa thĩ. Arĩkia kuuga ũguo, agĩtua mata thĩ, akĩringia ndaka na mata macio, akĩhaka mũndũ ũcio ndaka ĩyo maitho. Agĩcoka akĩmwĩra, thiĩ ũgethambe Karia ga Siloamu. Narĩo rĩĩtwa rĩu rĩataũrwo nĩ atĩrĩ, gũtumwo. Nake agĩgĩthiĩ agĩthamba, agĩũka akĩonaga. Tondũ ũcio andũ akwao na arĩa mamuonaga mbere ĩyo mũtumumu ũhoyaga thendi, acio makĩmũũria atĩrĩ, ũyũ githĩ ti ũrĩa ũraikaraga thĩ akĩhoyaga thendi? Anga makiuga nowe, angĩ nao makiuga aca tiwe, na ti take. We mwene akiuga nĩ niĩ. Icio nĩcio ciugo cia Ngai. Endwa akwa maita maingĩ nĩ twĩyũragia kĩũria kĩrĩa tũrarigikanio nĩ thirikari ya mweri ũyũ. Rĩmwe nĩ tũkoragwo nĩ maũndũ magatũthumbũra mĩĩrĩ, magatũthumbũra ngoro, magathumbũra arĩa twendete. No tũikarage tũkĩririkanaga atĩ Kristo ena kiugo kĩa mũico. Na nĩkĩo nĩngũmũũria tũrũgame na igũrũ tũrore mũtharaba wa Kristo, tumbũre atĩ nĩ twĩtĩkĩtie Kristo nĩwe wĩna kiugo kĩa mũico na nĩ we wothe. Tuge tũrĩ hamwe kũnyitanĩra Kristiano othe thĩinĩ wa thĩ ĩno. Nĩ njĩtĩkĩtie Ngai nĩ mwene hinya wothe, Mũũmbi wa igũrũ na thĩ, na aketĩkia Jesũ Kristo mũrũ wake wa mũmwe, Mwathani witũ, waciarwo nĩ mũirĩtu wetagwo Mariamu, wagĩire nĩ ũndũ wa Roho Mũtheru, akĩnyarirwo hĩndĩ ya Pontio Pilato, akĩambwo mũtĩ igũrũ, agĩkua, agĩthikwo, agĩikũrũka kwa ngoma. Mũthenya wa gatatũ akĩriũka akiuma kũrĩ akuũ, akĩhaica igũrũ, na rĩu aikare guoko-inĩ kwa ũrĩo kwa Ngai mwene hinya wothe. Nĩ akoima kũu, oke gũkũ aciirithia arĩa megũo na arĩa makuĩte. Na ningĩ nĩ njĩtĩkĩtie Roho Mũtheru, naguo kanitha mũtheru mũgathoriko, naguo ũiguano wa andũ arĩa atheru, naguo kuoherwo kwa mehia, naguo kũriũka kwa mwĩrĩ, naguo muoyo ũtagathira. Amen. Mwathani aroikara na inyuĩ, aikare na ngoro yaku. Nĩtũhoe. Mwathani tũiguĩra, Kristo tũiguĩra, Ithe witũ wĩ igũrũ, rĩĩtwa rĩaku rĩamũrwo, ũthamaki waku ũũke, o ũrĩa wendete we, nĩwĩkaga gũkũ thĩ, o ta ũrĩa wĩkaga kũu igũrũ. Tũtũũgĩrie cia gũtũigana, na ũtwehere mehia maitũ, o ta ithuĩ twagĩra matwĩhagia, na ndũgatũtware magerio-inĩ, no ũtũhonokagie ũũru-inĩ. Amen. Mwathani onania tha ciaku kũrĩ ithuĩ, na ũtũhe ũhonokio waku. Mwathani rathima athani aitũ, humbĩra rĩu ũthiku ndungata ciaku, na ũkenie andũ aku atũire. Mwathani honokia andũ aku, rathima aramati aku. Mwathani ũtũhe thayũ matukũ maitũ, nĩ ũndũ gũtirĩ ũngĩ wa gũtũheaga Ngai. Theria ngoro citũ thĩinĩ, na ndũkarute Roho waku Mũtheru kũrĩ ithuĩ. Maraya mũthenya wa kiumia wa itandatũ thutha wa ũtatũ. Ngai we wathondekeire andũ arĩa makwendete maũndũ marĩa mega makĩrĩte kũmenya kwa andũ. Ĩtĩkĩra ngoro-inĩ citũ wendo ũrĩa ũrĩtũmaga tũkwendage gũkĩra maũndũ marĩa mangĩ mothe. Guo tũkinyĩre ciĩranĩro iria ikĩrĩte maũndũ marĩa mothe tũngĩhota kwĩrirĩria nĩ ũndũ wa Jesũ Kristo Mwathani witũ. Amen. Tũthiĩ na mbere na mahoya, tũkĩhoya Ngai atũhe thayũ, ona tũthiũrũrũkĩirio nĩ maũndũ maingĩ matũringithagia. Tũhoe ihoya rĩu tũrĩ hamwe. Ngai we kĩhumo gĩa thayũ, na endaga andũ maiguane.
ciaku kĩrĩhĩte o hĩndĩ ĩrĩa tũgũtharĩkĩrwo nĩ thũ citũ, nĩgetha tũkĩhota kũgitĩrwo nĩwe, tũtige gwĩtigĩra hinya ũrĩa waku kũrĩ ithuothe, nĩ ũndũ wa hinya wa Jesũ Kristo Mwathani witũ. Amen. Tũrĩ o hamwe nĩ tũkũhoya thaa ĩyo ya gatatũ, na nĩ ya kũhoya Ngai atũhe wĩra wake. Mwathani Ithe witũ wa igũrũ, wee Ngai mwene hinya wothe, nawe ũtũũraga tene na tene, nawe ũtũtũrĩtie ũgatũkinyia kĩambĩrĩria kĩa mũthenya ũyũ, ũtũgitĩre ũmũthĩ na hinya waku mũnene, na ndũgatũreke tũgwe mehia-inĩ kana tũkinye ũgwati-inĩ o na ũrĩkũ mũthĩ rĩu, no ũtũme maũndũ marĩa mothe tũrĩka mekwo o ta ũrĩa wĩrĩraga, na ningĩ twĩkage marĩa magũtũrire mbere yaku hĩndĩ ciothe, nĩ ũndũ wa Jesũ Kristo Mwathani witũ. Amen. Kahinda gaka nĩ ngũria kwaya itũ ya Gĩkũyũ mũke reke tũgoce Ngai na rwĩmbo.
Tuli tumahorere iruhe rũngĩ. Na kwĩra na nĩhokete Jehova maana kĩrĩma kĩu gĩa Zayuni. Ndĩrenda tũikare tũkĩng'etagia thimi itũ ya mweri ũyũ ĩrĩa ĩikaraga tũrerwo tũikare tũkĩyũragia nĩkĩ gĩtũmaga Ngai etĩkĩrie andũ mone ũũru kana magĩte safari kũnyarirĩka. Na rĩngĩ nĩ weyũragia ũguo nawe. No twĩrĩtwo atĩrĩrĩ, ta rĩu tũnganĩte twĩ hamwe-rĩ, Ngai ndĩmũthomere haha. Gocai Jehova. Mũgocei nĩ ũndũ wa maũndũ ma ũhoti marĩa aneka. Kĩmũgocei kũringana na ũnene wake ũrĩa ũingĩhĩte. Mũgocei no mũkĩinithagia macoro. Mũgocei na inanda cia mũgeeto gwata iria nyini mũno. Mũgocei mũkĩhũraga tũhembe o mũkĩmũkumagia rwĩmbo-inĩ. Mũgocei na inanda cia nga ona mũkĩhuhaga mĩtũngi. Mũgocei mũkĩhũrithanagia thani cia rũthuku iria ng'ambi mũno. Kĩmũgocei na thani iria igambaga o ta ng'ambi. Kĩndũ gĩothe kĩmĩhehu o kĩrĩkũ kana kĩrĩkũ nĩ kĩgocagie Jehova. Gocai Jehova, rĩtwa rĩa Mwathani rĩrogocwo. Twĩrĩtwo tũgaikara tũkĩgocaga Mwathani maũndũ-inĩ marĩa mothe tũrĩ namo. Na nĩkĩo nĩ tũkũria praise and worship. Mũũke haha tũgoce Jehova tũkĩhũrithagia thani ici ciothe, na nĩ mũka mũkĩroka mũkĩhũrithagia thani ici ciothe na inanda na kĩrĩa gĩothe twĩ nakĩo nginya mĩtũrio. Mahoya maitũ makinye gĩtĩ-inĩ kĩa ũnene kĩa Jehova. Praise and worship. It's your turn to take us into the presence of the Lord. Bwana Yesu asifiwe. Mwathani arogocwo. Tũkũgoca Ngai, tũmwĩre mũkĩre ngatho nĩ marĩa atwĩkĩire, na tũmwĩre mũkĩre ngatho nĩ marĩa egũtwĩkĩra. Haleluya. Haleluya. Bye.
mwathani twinakio nĩ ũndũ waku mwathani twagũtĩĩa twamaragia rĩĩtwa rĩaku Jehova tuga atĩ igũrũ na thĩ wee gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe igũrũ na thĩ mwathani ũganĩte korwo gũtirĩ ũngĩ tawe mwathani twaroga hamwe na kerubi mwathani
ciandĩkirwo. Ũndũ ũrĩa woinĩte rwĩmbo It is well with my soul andĩkĩtwo nĩ thirikari in the year 18s. Can't remember the exact year. Na nĩakĩte nyũmba nyingĩ mũno na ũtonga mũingĩ mũno, na Mwathani akĩmũhe mũtumia warĩ jaji, na agĩcoka akĩmũhe twana tũtatũ twa tũirĩtu. Kamwe karĩ na mĩaka 12, kangĩ karĩ na mĩaka 8, na kangĩ karĩ na mĩaka 4. Mũthenya ũmwe nĩagaire ũtonga mũingĩ mũno, inagaka nyũmba iria ingĩaganirwo mũno matukũ-inĩ macio, no ndaciakĩte na indo njega tondũ ciakĩrĩ cia ũici na cia gũthĩnia andũ. Indo gũkĩgĩa rũhuho na gũkĩgĩa storm, can't remember the name, no andũ arĩa magĩkaga history gũkĩra in the 18s nĩ kwarĩ na storms yarĩ nene mũno, yagarũrĩire nyũmba ciake ciothe igĩthira. Na rĩu akĩona ndarĩ na ũikaro, na tondũ nĩagĩtigĩirie ũtonga aime bũrũri wao athiĩ bũrũri wa Scotland nĩgetha agaikare kuo na mũciĩ wake. Na koguo magĩthiĩ akĩhũrĩrwo thimũ akĩrwo nĩarendekana igoti-inĩ na ruo mũno, na koguo atigire mũtumia na ciana ciake nĩciaingĩra gatarũ nake agĩcoka igoti-inĩ. Acoka akĩigua iria-inĩ nĩ kwagĩa na storm, na tũtarũ tũrĩa tuothe tuma iria-inĩ nĩ twaharagana na nĩ twathira. Ũndũ ũrĩa watiganire mũtumia wake rĩrĩa akinyire bũrũri wa Scotland, arora mũtumia, arora ciana ciake itirĩ ho, ona mũtumia nĩ mũtihangie, ona arĩ thibitarĩ. Kĩina rwĩmbo rũrĩa tũinĩte nĩ twendete mũno. It is well, it is well with my soul, with my soul. It is well, it is well with my soul. Rekĩũria gĩakwa nĩ ũhoro ũyũ tũraria thĩinĩ wa mweri ũyũ wa mũgwanja, na ũragĩũkire rĩrĩa andũ maragerera challenges, na rĩmwe ndĩrarora thimũ ĩno ona ndĩrenda Archdeacon ndiĩtana nĩ roho waharĩrĩirie andũ arĩa mamĩandĩkaga, no ũkĩgerera thimũ ĩno kuma mweri wa kĩambĩrĩria February bũrũri ũyũ nĩ tuongereirwo bei ya maguta na njĩra nene mũno, na tũkĩaria ũhoro wa the struggle continues. Na ũngĩmĩrũmĩrĩra nĩ kuona andũ arĩa mamĩandĩkire no korwo Mwathani nĩakĩmaharĩrĩirie na njĩra yake, atĩ bũrũri witũ nĩ tũgakorwo tũkĩgerera maũndũ marĩa tũragerera, andũ makoragwo, andũ arĩa mahũrirwo rithathi Gĩthũrai, tũronire kana ka mĩaka 8 kũrĩa Rongai koragĩtwo, na rĩmwe tũkeyũria atĩrĩrĩ, Ngai nĩkĩĩ gĩtũmaga wĩtĩkĩrie ũũru ũke gatagatĩ-inĩ ka andũ? Ũndũ ũmwe warĩ mwanake mũnini mũno, nyina arĩ Charity Mama Zero thĩinĩ wa kanitha wa Methodist, na nyina nĩendete Ngai mũno mũno. Tumia arĩa mangĩarutĩirwo wĩra nĩmendete Ngai, ũcio nĩangĩarutĩirwo, tondũ mũndũ ũcio ndũmũriganĩirie nake, no tũkĩmũrutĩra wĩra. Rĩu mũtumia ũrĩa angĩarutĩirwo wĩra nĩ andũ aingĩ mũno tondũ nĩatigĩrĩte Ngai. Ye akĩrwara mũrimũ wa cancer, na arĩ mũtumia warĩ mũhoi mũno, mũtumia ũrĩa ũngĩetirwo kũrĩ na thĩna thĩinĩ wa mĩciĩ kagĩa thayũ tondũ nĩamũthikĩrĩria, nĩatiĩkĩte. Yes, this woman got sick of cancer.
to mwanake wake tondu ndio ina nendete Ngai nĩ athiaga kanitha-inĩ keraga Mwathani na Ngai honie maitũ na Ngai tondu maitũ nĩ egũtungataga wetĩkĩre kũmũhonia. But God answered the healing in a different way. Tumia ũcio agĩkua mwanake ũcio akĩnyarara Ngai na kiuga, this is a helpless God. Nĩ Ngai ũtangĩhota, nĩ Ngai ũtarĩ na kĩ Ngai ũtarĩ na ũteithio. Tondũ mũndũ ũcio Ngai waku nĩ arĩ ũteithio. Kwĩna andũ matoĩ Ngai wao he ũndũ angĩka. And in the books he has written, one of them that I'm reading, he says that I trusted a helpless God. That the doctors would have done a good job than this God. Matuko-inĩ make ma mũthia nĩacokire agĩtiga na kĩndũ kĩa ibuku rĩa goro mũno tagwo Prison to Praise. Very small book that very expensive, and if you can really look for it, gĩtũmi gĩa kũgoca Mwathani rĩrĩa twĩ ruo-inĩ. Na tondũ tũnini mũno Mwathani amwĩkĩire tũgĩtũma andĩke gabuku kau getagwo ũguo. Tũgũthoma ciugo na njĩra nguhĩ kuma ibuku rĩa Korintho mũrango wa 4 kamweri ga 16 nginya kamweri ka 20 njoe tũgĩkĩrwo projection nĩ Elizabeth. 2 Corinthians chapter 4, begin to read from verses number 16. Paulo akaiga atĩrĩrĩ, namba cia kuonananio nĩ 1,313. Hakĩrĩ ũguo-rĩ, tũtirĩ hĩndĩ tũragwo nĩ hinya ngoro. Ona kũngĩkorwo mĩĩrĩ itũ nĩ ĩthĩnagio na ĩthiaga ĩkĩbuthaga, na igũrũ-rĩ, ya thĩinĩ ĩthiaga ĩkĩrehagio o mũthenya. Thĩinĩ thĩna ũyũ-rĩ, ti gũkorwo naguo wa ihinda inini, nĩguo ũtũmaga tũrehagĩrwo nĩgetha tũkaheo riri mũnene wa tene na tene ũrĩa ũkĩrĩte mathĩna mothe. Tondũ ithuĩ tũcicaragia indo iria cionekaga